Ati ndathura ndĩage mboga na nĩ njũĩ nĩ ngũtũra. Rwĩmbo rũrũ tũrabundithio nĩ Ngamini tũkĩte ngwatanĩro gũkũ. Yeah, because of the state of economy. I believe so. Ndathura ndĩage mboga na nĩ njũĩ nĩ ngũtũra. Ikeno ici na mĩago ĩno kaba cikare ũnjigane. Yeah. Ladies and gentlemen, mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ wĩtagwo Isaia Ndung'u ainire akiuga Ngai nĩakũheaga time of testing wamũira akũhe mbia. That is so. Tondũ rĩu he andũ mangĩheo mbeca, in this case Ngamini, he andũ mangĩheo mbeca, when they have money they become creatures. You saw the other day. Na andũ makambi kũnjũria, hey, tarĩ kĩchama nĩ ũtararĩrĩria ũhoro ũcio. People with money enters into a small boat. Ona Ngamini angĩheo mbeca nĩ ateng'ere akĩũragia Atlantic Ocean ĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ kũrĩa arenda gũthiĩ gwĩthambĩra. Thutha icio ũngĩ na gatarũ gaku. Yeah. I've never seen that because you have not gone through the process. I've never seen that. In 2011, nĩ twarĩ na karavisheni twacuragia haha. And it was a huge one. Twagũrĩirwo nĩ mũcirika wĩho wacokire agĩthiĩ USA. Wetagwo ithe wa Nduta. Ithe wa Nduta agũra that screen. Twamĩcuria haha. Twarĩkia every Sunday. Athuri othe nĩ twacemanagia gũkũ. Tũgekĩra haha tũkambĩrĩria kwĩrorera movie cia Bible. The story of Moses and the 10 Commandments. The story of Apostle Paul. Kwa hiyo ndio ndendete muno. The story of Jesus Christ. Yeah? And how he used to preach in his ministry. Rĩu hakinyire handũ tukĩrorera the story of Moses in the burning bush. Kumbe TV nĩrutire mwaki na haha thutha. Rĩu Gitambaya nĩkĩnyitire mwaki. Ithuĩ nĩtũrona wega. We are seeing clearly. Clearly we are watching. Yeah? Watching like this. Closely. Inasipora we ndũngĩririkana because we could not allow women. Wĩra waku nĩ gũkama. Only men were allowed in here. Ngamini no atũrĩka wake. Yeah, fire. Thinking that it is the burning bush. Oh, unto us, it was the burning of our tabernacle. Oh, yeah, Gitambaya nĩkĩo kĩahĩaga. Na nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga, stupid creatures. What are you looking at? What are you looking at? Is this a mammal? Am I a creature? Stupid. Gitambaya gĩkĩhĩa ũguo ũkĩambĩrĩria kũnunga. As the audience. Nĩtwambĩrĩria kũguthũka nja tũtahĩrĩre maĩ tũke tũitĩrĩrie TV. Hĩndĩ ya tũcinĩre gũkũ. Yeah? So from then, nĩguo twacokire tũkĩgũra Gitambaya gĩkĩ. Twakĩgerire kũnene mũno tondũ twakĩgerire kũrĩa gwĩtagwo Botswana. Twarũkire na pickup ya Kĩmemia. Nĩahũrĩrwo rũhĩ rwega. No ĩgĩcoka gũkũ magũrũ marĩ mathiru. Yanungaga mbĩangu. I have never seen that. Yeah. So ladies and gentlemen, we are planning on how we will buy a new TV. Yeah? Nitoraririe wega na our sponsors. We are going to buy a new TV over here. Na mũndũ ta Portman mwamuona okĩte gũkũ gũcera. Mũkamenya ũkakwĩrorera movie. Yeah. Ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ angĩgĩra gũkũ. Yeah. Choir, come and sing.